Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa gatano, na nĩ mũthenya wa gatano, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ngoragwo nacio o rũcinĩ o rũcinĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, Knife Thugs Terror. Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria Akenya nĩ makoretwo mena thĩna wa gũgĩkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri, na njangiri ici itiroka kũmatharĩkĩra oro ũguo. Maũndũ ma andũ gũtharĩkĩrwo na gũthecwo na tũhiũ, maũndũ maya nĩ maingĩhĩte mũno. Nĩ kũrĩ andũ mathecetwo magatigwo na wonje wa gũtũra, angĩ magathecwo na tũhiũ makoragwo, na maũndũ maya magacoka kuonekana thĩinĩ wa kaũntĩ 22, na Nairobi gũkoneka nĩkuo maũndũ maya makoretwo mehereirie. Ngengi ikoneka igĩthiũrũrũka ciĩna tũhiũ, igatharĩkĩra andũ, ikamahũra tũhiũ. Andũ nĩ makoretwo magĩtarĩria ũhoro wa ruo rwao, no to maũndũ maya ma andũ gũtharĩkĩrwo barabara-inĩ, maũndũ ma violent robberies, maũndũ ma ũici wa matharaita, andũ gũtharĩkĩrwo nginya me mĩciĩ-inĩ, maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuonekana. Kwĩna kĩũndũ gĩtarĩ kĩega kĩa andũ gũtharĩkĩrwo na andũ gũcoka kũgurario, na angĩ magatharĩkĩrwo biacara-inĩ, angĩ magatharĩkĩrwo me mĩciĩ-inĩ. Maũndũ ma ũici na maũndũ ma wĩkinaĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na gũkinya ikĩro cia kũmakania. Ngathĩti ya The Standard, big letdown, na arĩa mamũrĩkĩtwo haha nĩ speakers erĩ, speaker wa bunge ya Senate na speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula. Aya marerwo nĩ andũ merigĩtwo biũ, ona matironeka makĩenda kũhũthĩra hinya wao wa gwĩta bunge nĩgetha bunge ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa magũmĩire a Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩronekanire hĩndĩ ĩno a Kenya thikũ igĩrĩ gũtarĩ ũndũ marahotaga gwĩka, hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩgomo ya gũkĩrĩra thogora mũnene wa maguta. Andũ nĩ mangĩecirĩtie speaker aya nĩ megwĩtana cikaro-inĩ cia mwanya nĩgetha ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na yarĩrĩrio, no aca, aya matingĩaria, ona matinoneka makĩaria, ona matironeka mena kĩha kĩa Akenya. Kĩndũ kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ gũtinda magĩtwĩra President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo tamu ya kerĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mena bata naguo. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩraiga big letdown, andũ maremetwo nĩ wĩra biũ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩraiga higher taxes, fewer jobs, harder days for Kenyans, atĩ magoti no megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Na nĩ ma, ũngĩrora finance bill ya maũndũ marĩa marendekithio mwaka tũrorete wa kĩmbeca, nĩ ũkuona magoti nĩ marerwo nĩ megũthiĩ na mbere na kuongerereka. O rĩrĩa magoti maya marĩ igũrũ, mawĩra namo nĩ makunderu, na mawĩra nĩ megũthiĩ na mbere na gũthira. Ene iganda na andĩkani a mawĩra nĩ mararuta mũkana, makoiga maũndũ nĩ maritũhire na nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aruti a wĩra. Na mũno ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga Akenya meharĩrie, maũndũ maya mothe mahũrithanio ithabu rĩroka atĩ maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩritũhĩra Akenya na njĩra nene mũno. Thikũ tũrorete maũndũ matikũhũthahũtha, maũndũ megũthiĩ na mbere na kũritũha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mawĩra, hĩndĩ ĩrĩa mathogora no kwambatĩra marambatĩra, hĩndĩ ĩrĩa namo magoti no kwambatĩra marambatĩra, Akenya nĩ megũgĩkorwo mena ũritũ ũtarĩ wa kawaida. Macio mothe magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Speakers Amason Kingi, ũcio nĩ speaker wa Senate, na Moses Wetangula, aya nĩ andũ mokĩrĩirwo na andũ mamũrĩkĩtwo mũno nĩ kuoneka gũtirĩ ũndũ ũngĩ mena bata naguo o tiga tu ũhoro wa President William Ruto gũkorwo agĩthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Aya ona matironeka mena bata na mũingĩ, na matironeka mena bata wa gũthikĩrĩria ruo rwa mũingĩ, ona hĩndĩ ĩno bũrũri wothe ũrakayaga nĩ mathĩna, nginya bũrũri warũgama kahinda ga thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũrarĩ kuo wa gũkĩrĩra mathogora manene ma maguta. Speakers aya maraikarĩte oro ũguo nde matekuona ũndũ wa bata. Kĩrĩro na mathĩna ma mũingĩ ti ũndũ kũrĩo, na nokĩo maregire gũtabania cikaro cia naihenya cia kũrĩa mbunge nĩgetha ndeto ĩno yagagĩtie bũrũri wothe na bũrũri ũkarũgama ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkwarĩrĩrio. Hĩndĩ ĩyo bũrũri warĩ mathĩna-inĩ maya mothe, Wetangula acokire kuonekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, akĩoneka akĩhũra ũteti wa kuga President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo rĩngĩ mwaka wa 2027. Nake Kingi aracokire kuonekana kũrĩa gĩcũa-inĩ akĩruma na gũtharĩkĩra atongoria a mũng'ethanĩro, na aracoka arokĩrĩra na gũikĩria Uhuru Kenyatta mĩario mĩrũrũ mĩrũrũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa marenda kũrũmbũiya, matirenda kũrũmbũiya mathĩna ma mũingĩ. Rĩu nĩkĩo andũ maroiga atĩ aya nĩ speakers merigirwo tene na andũ matikinyanĩire nginyagia wĩra-inĩ wao, na andũ magacoka makamũrĩka mbunge, makoiga mbunge ĩno nĩ yaremirwo nĩ wĩra wayo wa kũriĩra na kũgitĩra mũingĩ. Ĩno nĩ mbunge yahanire tu tarĩ o kĩndũ gĩa kũgonyagwo nĩ thirikari o rĩrĩa thirikari yenda. Ambunge aya nĩ merigirwo biũ na makĩriganĩrwo nĩ wĩra wao atĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ mũgambo wa mũingĩ. Tareke ngũhe ndeto ĩno torĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Wĩra ũmwe mũnene na wĩra mũkaru wa MPs nĩ gũtuĩka mũgambo wa mũingĩ, na nĩkĩo andũ mathiaga ithurano-inĩ nĩgetha macagũre andũ arĩa marĩthiaga kũrĩa bunge nene na bunge ya Senate nĩgetha matuĩke arĩrĩria ao. Andũ aya makoragwo matongoretio nĩ speakers na MPs, ũririkane nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ ariĩri na mabatiĩ gũkorwo marĩ ateteria mũingĩ. Ona makĩhĩtũkia mawatho, MPs matibatiĩ onarĩ onarĩ kũriganĩrwo atĩ nĩo arĩrĩria a mũingĩ, koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ maitho ma Akenya na mahĩtũkie mawatho marĩa matangĩgĩcoka kuoneka nĩ mawatho ma gũthinĩkania mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũingĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kũratuĩka nĩ mũingĩ ũkoragwo ũkiumĩra o thutha wa mĩaka 5 nĩgetha mathure MP ũrĩa ũgũcoka gũthiĩ bunge nene kana bunge ya Senate arĩ mwarĩrĩria wao. Na MP aingĩ nĩ ta marigirwo nĩ wĩra ũyũ, na MP tũmaririkanie, ndũngiuga nĩ wendete bũrũri angĩgĩkorwo ndwendete mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩguo bũrũri. Ndũngĩeherania bũrũri na mũingĩ waguo, koguo ndũngiuga nĩ wendete bũrũri angĩgĩkorwo mũingĩ ũrĩa ũgũthurĩte ndũwendete. No maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka mbunge ĩno nĩ maũndũ marigithĩtie, ona nĩ kũroneka atĩ tũtirĩ twakorwo na MPs makinyĩte handũ ha kwĩrigwo taya me mbunge ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ũrahithũranĩtio wega nĩ gĩthĩna gĩkĩ kĩrarĩ kuo kĩnene kĩa maguta. Hĩndĩ ĩno nĩguo andũ maronire nĩ ta menyika biũ, na marona mbunge ĩtarĩ na bata wa kwenda kuona ona kana kũmenya maũndũ marĩa maramathĩnia, na andũ mareciragia no makorwo na andũ a kũmarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa marathira nĩ mathĩna. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩracokire kwĩyonania wega atĩ andũ a Kenya nĩ mathurire MPs, no MPs arĩa mathurire aya ti andũ mena wendi wa gũthikĩrĩria ona kana gũteithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mathuranire mena mathĩna. Bunge ĩtongoretio nĩ speaker ĩrakirĩte kwi na ĩrakirĩte ta igana rĩa mbũgũ wa Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya, na arĩa angĩ makĩũragagwo nĩ borithi na mĩcinga barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maraumĩrĩte makiuga maũndũ nĩ mathire na mbere na kũritũha. Bunge ĩno ĩciragia yathurirwo atĩ nĩgetha ĩkahũragĩre thirikari rũhĩ mahinda mothe. O ũrĩa thirikari yeka, mbunge ndĩkoragwo ĩkĩona mahĩtia. Ĩno na ti mbunge ĩrĩa yakinya handũ ĩkaruta thirikari mahĩtia kana ĩkaregana na wendi wa thirikari. Meciragia mathurirwo nĩgetha matuĩke ahũri kana cheerleaders a gĩthirikari. Speakers a mbunge cierĩ rĩu nĩ mokĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrũgama na Wanjikũ hĩndĩ ĩno yothe tũkoretwo na gĩthĩna gĩkĩ kĩa maguta. Aya nĩ andũ maronekanire wendi wao ti wa kwenda kũriĩra mũkenya, tondũ korwo speakers aya mena mbunge makoretwo me mwena wa mũingĩ, nĩ mangĩetanĩre gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩa naihenya gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa wagagĩtie akenya othe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagirĩtie nginya Akenya makorwo magĩthiĩ wĩra, na Akenya no makoretwo magĩkaya makoiga thogora wa maguta nĩ kũmathinĩkania ũramathinĩkania, na thogora ũyũ wĩ igũrũ wa maguta ũraninũkia nginya biacara ciao. No ruo na thĩna rwa Kenya, ũyũ ti ũndũ kũrĩ speakers matongoretio nĩ speaker wa bunge nene wĩtagwo Wetangula. Hĩndĩ ĩno Akenya mararĩ na makaya manene nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha, Wetangula hĩndĩ ĩno nĩrĩo aronaga mahinda ma gũthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũhũra siasa cia William Ruto gũthurwo term ya kerĩ. MPs Ndindi Nyoro wa Kĩharũ o ũndũ ũmwe na Joyfrey wa Ndeto wa kũrĩa mwena wa Tetu nĩ marageretie kwandĩkĩra speaker marũa makĩmwĩra etane gĩikaro kĩa mwanya kĩa naihenya kĩa bunge, no speaker ndonire ũndũ ũcio wĩna bata, koguo gĩikaro gĩkĩ gĩtietanirwo. No ona kũrĩ o ũguo, nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ bunge ndĩngĩetirwo tondũ matua mothe ma bunge matituagwo nĩ speaker, atĩ speaker maikarĩte oro hau, atĩ matua mothe matuagwo nĩ President William Ruto, atĩ na nĩkĩo gĩikaro ta gĩkĩ gĩtangĩretanirwo. Andũ maroiga speaker aya makoragwo mendetie mũgambo kũrĩ President William Ruto, nĩ tawe ũkoragwo agĩka maũndũ kana akiuga maũndũ marĩa mothe megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa bunge. Wetangula, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ona ndacokirie marũa macio ma Ndĩndĩ na ndacokirie marũa ma MP ũyũ ũngĩ wĩtagwo Wandeto. Ihinda rĩu nĩrĩo atonire, no nĩonete ihinda rĩa gũthiĩ mathiko kũrĩ mwena wa Nyandarua. Na gũkũ Nyandarua, Wetangula athire gũthomera andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya akĩmeraga merute gũikarania wega na Kenya arĩa angĩ. Wetangula no aracokire kwĩgana ũrĩa akoretwo akĩheo marũa ma kwandĩka arimũ nĩ kamĩtĩ ya TSC, na no akoragwo akĩheo marũa ma kwandĩka borithi nĩ kamĩtĩ nene ya ũtungata wa borithi, na akegana ũrĩa aheanaga mawĩra macio kũrĩ andũ othe a kĩndũrĩrĩ, atĩ nginya Agĩkũyũ arĩa maikaraga gwake kũrĩ mwena wa Bungoma, hĩndĩ ĩrĩa aheo marũa maya atĩ nĩ acokaga kũmahe marũa nĩgetha makĩandĩkwo mawĩra ma arimũ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩrĩte ũhoro mũkonde ũrĩa warĩtio nĩ senator wa Kisii wĩtagwo Richard Onyonka. Nĩ oigĩte atĩ mawĩra ma borithi na mawĩra ma warimũ, atĩ maya matirandĩkanwo nĩ honge iria cibatiĩ gũkorwo ikĩruta mawĩra maya, honge cia gĩthirikari, kwanja arimũ atĩ matirandĩkwo nĩ TSC. Arimũ makoretwo makĩandĩkwo nĩ ateti, tondũ ateti nĩo makoretwo makĩnyagania marũa o ũrĩa mekwenda. TSC gũtuĩkaga Atĩ yoyaga marũa maya ma wandĩkani wa arimũ ĩkahe ateti a mwahũ wa President William Ruto, nĩgetha nao ateti aya maheane marũa macio kũrĩ njaguti ciao cia gĩsiasa. Nĩkĩo bũrũri ũyũ wĩna andũ ethĩ makinyanĩire wega gũtuĩka arimũ, no andũ aya matirĩ wĩra tondũ marũa TSC ndĩraheana ĩkĩrũmĩrĩra wa maũndũ ma ũkinyanĩru wa kĩmathomo. Nĩ ateti matuĩkire kũruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ kamĩtĩ ya TSC. Nĩo maheagwo marũa magacoka kũheana kũrĩ arĩa mekwenda, na hihi ona hena ũhoteku andũ arĩa magĩkoretwo makĩheo marũa, tondũ maraheo arĩa metĩkĩrĩte gĩũteti, no kona matikinyanĩire gũkorwo marĩ arimũ, na andũ arĩa makinyanĩire gũkorwo marĩ arimũ magagĩkorwo marĩ o mũciĩ oro ũguo matarĩ wĩra. Wetangula we mwanya nĩwe ũracokire gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Wetangula hĩndĩ ĩyo no acokire gũthiĩ na mbere akĩra Agĩkũyũ makire mahorerete na matige gũtinda makĩaria na magũithagũithie marakara, na akiuga Agĩkũyũ makoretwo mena president atatũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No agĩcoka akiuga ihoya rĩake nĩ atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matikuoya bũrũri ũyũ o ũguo na itherũ, na agĩcoka akiuga thayũ nĩ wa bata, no thayũ ndũwonaga hĩndĩ ĩrĩa wĩho, no hĩndĩ ĩrĩa thayũ watuĩka ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga he kĩndũ kĩa bata kĩagĩte. King nake ũrĩa ũrakirĩte a Kenya magĩkaya nĩ mathĩna mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa mwena wa Mombatha mena President William Ruto, na gũkũ nĩkuo aracokire gũkĩrĩra President wa gatene Uhuru Kenyatta. Arekaga ũguo nĩgetha akenie President William Ruto, koguo nĩ ararumaga Uhuru Kenyatta na atongoria a mũng'ethanĩro aramarumaga mata magatherũka mũno. Nĩ arokĩrĩire bamĩrĩ ya Kenyatta, na ĩno nĩ mĩario ona ĩronwo tarĩ mĩario ĩngĩtaũrwo nĩ kwenda arenda kũmenithia na kũhũrithia rũrĩrĩ rũgima rwa Agĩkũyũ. Mĩario yake to bamĩrĩ ya Kenyatta arokagĩrĩra, aroka araragia mĩario ĩronanagia karĩ ya kwenda rũrĩrĩ rũgima rwa Gĩkũyũ rũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo. Kingi nĩ aroigĩte atĩ mwaka wa 1963, hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi, president wa mbere mzee Jomo Kenyatta atĩ nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa ũheani wa mĩgũnda kũrĩ a Kenya, no atĩ aheire andũ o a kabira ĩmwe mĩgũnda. Nĩ aroiga atĩ Kenyatta ndaheire andũ a gĩcũa-inĩ mĩgũnda, na atĩ oire ĩka 1,1 million icigo-inĩ iria ciarĩ cia athũngũ, na akoiga atĩ Kenyatta mĩgũnda ĩno agũrĩte na rũni ahetwo nĩ bũrũri wa Ngeretha na rũni rũngĩ akaheo nĩ World Bank, na mĩgũnda ĩno tu ndaheanire kũrĩ andũ othe, atĩ aheanire kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na nĩkĩo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gũtakoragwo na mathikuota. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrenda kuonania atĩ mĩgũnda ĩrĩa ya Gĩkũyũ magĩkoragwo menayo nĩ mĩgũnda yagũrĩtwo nĩ thirikari, na gaka nĩ kaũndũ ga kuonithania Agĩkũyũ karĩo makoretwo makĩenderwo nĩ thirikari. Gaka ti kaũndũ kangĩ no kaũndũ ga kũmenithia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ haha arendaga gwĩka no kũhũrithia na kũmenithia Agĩkũyũ, na ĩno nĩ campaign ĩroneka nĩ ĩkoretwo ĩtabanĩtio na nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ndanaria ũhoro wa thĩna wa maguta ũrĩa ũkoretwo ũgĩtindĩka Kenya. Kenya no gũkaya marakaya, ona ingĩ mararara matarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ kũgĩa goro. King ndanona mahinda ma kwaria ndeto icio ciothe. Arĩkia na Kenyatta nĩguo aracokire arambanĩria na mũng'ethanĩro, na haha aracoka araikia irumi ndũrũ ta biribiri, akiuga mũng'ethanĩro nĩ mĩkebe oro ũguo, na aroiga andũ a gĩcũa-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ magaikĩria kura mwaka wa 2027. Andũ gĩcũa-inĩ magagĩkorwo marũgamĩte na President William Ruto. No nake Deputy Speaker wĩtagwo Boshorei ũyũ nĩwe nĩ aretĩkĩra na akoiga nĩ ma mbunge nĩyo ĩna mũrigo ũyũ wothe. Angĩgĩkorwo a Kenya nĩ maritũhĩirwo nĩ maũndũ maya, ndũngĩmeherania na mbunge. Shorei aroiga atĩ mbunge nĩyo ĩkomeirwo nĩ mũrigo wothe tondũ nĩyo yahĩtũkirie magoti marĩa mothe maritũhĩtie na makongerera thogora wa maguta. Thogora wa maguta nĩguo ũthinĩkanĩtie a Kenya. Koguo nĩ aroiga mbunge gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩeherania na ndeto ici, na nĩma tondũ mbunge magoti nĩkuo mahĩtũkagĩrio. Shorei aroiga ũhoro wa maguta ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkomera President William Ruto arĩ o nyiki. Ũyũ ũhoro ũkomeire mbunge mũno tondũ nĩkuo mawatho mahĩtũkagĩrio, na aroiga ambunge korwo no mende kũhũthĩria Kenya mũrigo no meke ũguo, na aroiga mũrigo wothe ũkĩrĩ kũrĩa mbunge. No atongoria amwe nao nĩ maroiga mbunge ndĩrarĩ na bata wa gwĩtia cikaro cia naihenya cia kwarĩrĩria maũndũ maya megiĩ maguta, na seneta wa Nandi wĩtagwo Samson Cherargei akoiga Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũhinga aiyũrĩtie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ndĩndĩ Nyoro arĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget, we mwene nĩwe watindĩkire betũrũ gũkorwo ĩkĩongererwo igoti rĩa VAT kuma gĩkĩro kĩa 8 nginyagia 16%. Nĩkĩo Cherargei aroigaga karĩ hĩndĩ Ndĩndĩ Nyoro ohiga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ arandĩka marũa, na akoria arandĩka marũa make angĩgĩkorwo ti thirikari tu arenda kũhũra agĩtuaga ũrĩa mwega, tondũ we mwenyewe e thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget, nĩ ũmwe wa arĩa matindĩkire VAT harĩ betũrũ ĩkorwo ĩkĩongerereka. Koguo aroiga Ndĩndĩ Nyoro ndarandĩka marũa maya nĩ ũndũ ũngĩ. Aroiga Ndĩndĩ Nyoro agĩtia gĩikaro gĩkĩ kĩa mwanya kĩa mbunge nĩ mĩnyonyo tu ararĩ nayo, na arenda kũhenia mũingĩ nĩgetha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wone ũrĩa Ndĩndĩ e mũgĩ, kana arendaga kuonania ũgĩ wake na akendaga kuonania wendo ũrĩa arĩ naguo na Akenya. No maya nĩ maheni na nĩ wenji na ũkuri, tondũ korwo nĩ arĩ na wendi nĩ angĩamenyete arĩ o chairman wa kamĩtĩ ya budget atĩ kuongerera igoti rĩa VAT gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka kũritũhĩria Akenya. Ndĩndĩ arakoretwo iga Atĩ igoti rĩothe rĩa VAT nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩherio thĩinĩ wa betũrũ na igoti rĩa fuel levy narĩo rĩkorwo rĩkĩnyihĩrio ciringi mũgwanja iria ciĩrĩga kuongererwo, na akoiga endia a betũrũ nao manyihĩrio ikĩro cia baida, na atĩ thirikari yeka ũguo ĩcoke yongerere subsidy ya ciringi birioni 5, maũndũ mahota gũkorwo me mahũthũ. Ndĩndĩ aroiga thirikari yeka ũguo ndithũrũ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩgwa na ciringi 54. MP wa Teto nake ũyũ wĩtagwo Wandeto nake nĩ aroiga atĩ igoti rĩtagwo rĩa IDF rĩa ciringi 4 rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩeherio harĩ betũrũ, na oho kweherio igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa excise duty, ici nĩ ciringi 11 na thendi 30 harĩ o rita ya ndithũrũ, na VAT nayo ĩcoke yeherio ĩ yothe, tiga rĩu ũguo ĩ gĩkĩro kĩa 8%, yeherio ĩ yothe. We Wandeto aroiga kũngĩkwo ũguo, thogora wa betũrũ haha ũngĩgĩkorwo nĩ wagwa na ciringi 15, na thogora wa ndithũrũ ũngĩgĩkorwo nĩ wagwa hau hau na ciringi wa betũrũ wa betũrũ ũngĩkorwo wagwa na ciringi 17, naguo wa ndithũrũ ũngĩgĩkorwo nĩ wagwa na ciringi 15. Wandeto no arathiĩ na mbere akoiga hekĩrwo subsidy ya ciringi birioni 2.5 oro mweri harĩ ndithũrũ, nĩgetha bado bei ya ndithũrũ ĩkorwo ĩkĩgwa na ciringi ingĩ itanyihĩire 12 na thumuni. Ageka mathabu na Wandeto eka mathabu make mothe, aroiga ndithũrũ no ĩkorwo ĩkĩgũithio na ciringi 45 na thendi 80, na ũguo rita ya ndithũrũ no ĩkorwo ĩkĩrũgamĩra ciringi 197, na akoiga maũndũ mangĩgĩkorwo maikaire ũguo, Akenya no magĩkorwo makĩhũthahũthĩrwo nĩ ndeto. Wandeto no arendekithia twambe tũtigane na mũtaratara wa ũgũri wa maguta wĩtagwo wa G2G, nĩgetha kũgĩe na ũcindani wa ũrehi wa betũrũ na njĩra ya raithi ĩrĩa yetagwo tene open tender, andũ mamenyeke arĩa mangĩhota kũrehe betũrũ na njĩra ya raithi. Nĩ kũrĩ andũ amwe maroiga gĩkĩ no kĩũndũ gĩtabatiĩ gũkorwo gĩkĩarĩrĩrio, atĩ tondũ maũndũ maya megiĩ mathogora nĩ maũndũ mokĩte nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo wa kĩmabũrũri ihinda-inĩ rĩu. Kĩama kĩa andĩkani a mawĩra nĩkĩo gĩtagwo FKE nĩ kĩrutĩte mũkana mũrũrũ, na nĩ kĩroiga atĩ thogora wa ũhũri wa biacara bũrũri wa Kenya nĩ wambatire mũno, na makoiga andĩkani a mawĩra na ene iganda nĩ makinyĩte handũ mangiuga nĩ megũthĩnĩkana. Gũkĩrĩ ũguo, andĩkani a mawĩra rĩu nĩ maroiga atĩ nĩ makinyĩte handũ ha kũremwo nĩ wĩra biũ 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 bũrũri-inĩ wa Kenya, na makoiga rĩera rĩa biacara rĩthiĩte na mbere na gũthũka Kenya, ona nĩ marakinya handũ makarigwo nĩ nakũ. No ona thĩna ti hau, andĩkani aya a mawĩra nĩ maroiga atĩ mendekithia mamwe marĩa marĩ thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ maroka gũtungumania mabiacara kĩa biũ, na nĩ mekũhukia biacara biũ, na nĩ mahuhĩte coro makoiga hinya ũrĩa ũraheo rũhonge rwa KRA nĩ ũgwati. Na ũyũ nĩ hinya ũtarĩirio thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ wa 2026. Thĩinĩ wa finance bill 2026, KRA nĩ ĩraheo hinya mũkĩrũku na ĩkaheo hinya wothe wa kũmũrĩkaga transactions ciothe, nginyagia private data yaku, maũndũ marĩa wĩkaga private, nginya ndũmĩrĩri cia M-Pesa. KRA nĩ ĩraheo rũtha na hinya wa gũcimũrĩkaga, na KRA nĩ ĩraheo hinya makĩria wa gũgũteng'eria o ũrĩa ĩkwenda angĩkorwo nĩ wonekana he maũndũ matakinyanĩire ma igoti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ, atĩ KRA nĩ ĩkũheo hinya wa gũgũcũthagia we na gũkururia na gũkũmũrĩka nginya marathĩ-inĩ, na ĩgacoka ĩgagũteng'erithia o ũrĩa ĩngĩenda. Kĩama gĩkĩ kĩa andĩkani a mawĩra nĩ kĩroiga atĩ nĩ mararĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩgwĩka maũndũ ma kũgitĩra iganda na biacara cia Kenya iria ithingithĩtio nĩ mathĩna manene ma thĩ, ta mbara iria ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩcigo kĩa Gulf na kũrĩa Ukraine. No nĩ hĩndĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa biacara ciĩna mathĩna macio ma kuma nja wa bũrũri wa Kenya, nayo thirikari ya Kenya handũ ha gũka gũteithia biacara nĩ kuoya ĩroire njũgũma, ĩroka gũtumbũrania ene biacara harĩa hanini maratigarĩte. Maroka gũtumbũranio nĩ thirikari, mareciragia thirikari ĩgũka kũmariĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ, no thirikari ya Kenya handũ ha gwĩka ũguo yũkĩte kũmatindĩka ona mũno makĩria. Andĩkani a mawĩra maroiga atĩ hĩndĩ ya COVID-19 thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩ yekĩte maũndũ ma kũmateithia mũno, na biacara nyingĩ nĩho ciahotire kũrũgama na cikĩhota gwĩtiria ũritũ ũcio, na mareciragia atĩ rĩu nĩ megũka gũteithio ona rita rĩrĩ kwĩna mathĩna maya mothe. No waca, rĩu matirona wa kũmateithia, maroiga maroka kũritũhĩrio maũndũ, na maroiga maũndũ nĩ megũgĩkorwo me maritũ mũno. Nĩkĩo ene iganda maroiga atĩ nginya maũndũ ma wandĩkani wa wĩra nĩ mekũrema, na nokĩo iganda nyingĩ ciũrĩte ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya. Iganda ingĩ nacio nĩ kũhinga ihingĩte, igathinĩkana na ikaremwo na wĩra, na iganda ingĩ nĩgetha igerie kwĩhonokia nĩ ciambĩrĩirie mĩtaratara ya kũbutana mawĩra. Ene iganda maroiga rĩera rĩa ũhũri wa biacara bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ nĩ maritũhire mũno. No amwe mathinĩkanire either mathame, kana arĩa angĩ mathinĩkane mahinge, na arĩa angĩ nĩgetha magerie gwĩtiria maroiga no mabutanĩre mawĩra. Maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩritaritũha kũringana na mendekithia marĩa me thĩinĩ wa finance bill. Ngũtithia na ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. No ho ririkane bengi ya Na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa gĩceceni gĩkĩ gĩa Kũrana, ngakorwo ngĩoya kamweke gaka nĩgetha ngũgeithie na ngũkaribishe gũkũ nĩ gwa Kũrana. Tũkoragwo tũgĩkũrehera marĩa me magathĩti-inĩ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, ngacokia ngatho cia mwanya mũno we wĩtĩkĩrĩte gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na wiki ĩyo ũguo ĩrahĩtũkĩte. We ũtarĩ ũretĩkĩra gũ-subscribe, korwo ũgĩ-subscribe kahinda-inĩ gaka ta rĩu ũguo, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa me magathĩti-inĩ ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ Gatonye wa Mbũgua Men arĩ kũrĩa mwena wa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ndũgagĩthiĩ ũrĩ mũtambo, nĩ ngũcokereria haha video ĩno ĩgĩkinya mũthia nĩgetha ngwĩre ũrĩa iharo-inĩ gũkorwo kũhana weekend ĩno. Karibu sana. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Thaa ici ũguo thaa 1 gatigaria ndagĩka 7, no itacokete ngathĩti-inĩ maũndũ merĩ. Central Police Station nĩ ambĩte gũtiga wĩra, etagwo Dishen Agoya, nĩ ambĩte gũtiga wĩra, kana tuge nĩ ambĩte kwĩyeheria o rĩrĩa arathiĩ na mbere na gũthuthurio gũkĩragwo atĩ nĩ arekereirie andũ 64. Aya nĩ andũ arĩa manyitĩtwo hĩndĩ ya maandamano marĩa marĩ ma kiumia gĩkĩ ma gũkĩrĩra bei nene ya vetro. Andũ acio nĩacokire kũmarekereria, na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩmũreheire thĩna. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ cira, kana tuge ũthuthuria ũyũ wa Ngoya, rĩu nĩ ũneanĩtwo kũrĩ Internal Affairs Unit, na OCS ona nĩ ambĩtie gũthuthurio kana nĩ kwa hakirwo agĩũka kũrekereria andũ acio arĩa arekereirie mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. OCS nĩ arambĩte kũnyitwo na aracoka ararekererio, na kũratuĩka atĩ ararekereirio nĩ ndeto ici gũkorwo nĩ irekĩrĩtwo mwaki mũno thĩinĩ wa social media. Andũ nĩ maroiga atĩ ndangĩrarekereirio no korwo nĩ arangĩratindĩkirwo, no maũndũ maya maracoka gwakia na kwarĩrĩrio mũno thĩinĩ wa social media, kũracoka kuoneka nĩ wega arekererio. OCS arekio kana arekia andũ aya, no gwacokire kũgĩrwo na agĩtwarwo Lang'ata Police Station. Agĩrirwo na ahithũkĩirwo ũtukũ thaa 6 na ndagĩka 45 nĩguo akinyĩtio kũrĩa Lang'ata Police Station. OB yandĩkĩtwo atĩ OCS anyitirwo nĩ Deputy Regional Commander na atĩ anyitĩtwo nĩ kũrekereria ekwĩrwo na akerwo amarekereirie atarĩ na rũtha. OCS arairio kũrĩa Lang'ata borithi, no agĩcoka akĩrwara, agĩtwarwo thibitarĩ o kũrĩa mwena wa Lang'ata. No rĩu abitha amwe a borithi a Central matangĩenda kũgwetwo na hanini nĩ maratetera OCS na makoiga OCS ndarĩ na mahĩtia, atĩ andũ aingĩ manyitĩtwo ũguo hĩndĩ ya mũcako na matiarĩ na mahĩtia mekĩte. Aya nĩ andũ moinĩkaga moimĩte makĩinũka mũciĩ moimĩte mawĩra, ona amwe nĩ monanagia ibandĩ cia wĩra. No rĩu nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ marekereirio, kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩothe nĩkĩo kĩreheire OCS mathĩna, ona nĩ ambĩte kwamba kwĩyeheria wĩra-inĩ nĩgetha athiĩ na mbere na gũthuthurio. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, no ririkane bengi ya NCBA no ĩrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra we mũkenya we wĩkĩraga kĩo wĩra-inĩ. Mokĩte na ithugunda rĩa "Twende Mbere". "Twende Mbere" nĩ kuga maroiga atĩ marenda kũnyitana nawe hĩndĩ ĩno ũrageria kwĩyaka biacara-inĩ, wenda gũkinyanĩra maũndũ-inĩ maku personal kana ma gĩbiacara, ũkũingĩra rũhonge rũrũ hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya NCBA. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, Akenya nĩ makoretwo na kiumia kĩritũ. Kiumia gĩkĩ thikũ 2 cia bata cia biacara nĩ ciorĩra oro ũguo, tondũ ici nĩ thikũ iria maũndũ mothe mararũgamĩte cen hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo wa gũkĩrĩra bei nene ya betũrũ. O kiumia gĩkĩ nokĩo tũracoka kũmenya andũ matanyihire 12 nĩ maroragirwo nĩ borithi hĩndĩ ĩno ya mũgomo. Nĩ kũrĩ andũ mahũrwo rithathi. No bado gũkoneka maũndũ matirĩ marahũtha. Mathogora maya no megũthiĩ na mbere na gũkorwo marĩ igũrũ. Ona thaa ici ũguo mathogora marĩ igũrũ, na Kenya no marathiĩ na mbere na gũkanya na gũkaya ũguo. Akenya nĩ mareciragia atĩ President William Ruto acoka kuma thabarĩ cia mũriũngũ kũrĩa rũraya, ndeto ĩno ya bei ya maguta nĩ ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na hihi maũndũ nĩgetha makorwo makĩmũrĩkwo, na mangĩmũrĩkwo maũndũ mocoke matuĩka nĩ mahũthahũtha. No aca, haha nĩ haroneka ona president ndarĩ kũu, nĩ Akenya me gũkũ me wika. Akenya marakaya, no ona makaya kana hihi maremwo nĩ gũkaya, maũndũ megũikara oro ũguo. President ndaroneka akĩenda kwarĩrĩria ndeto ĩno yothe. President na abitha a gĩthirikari nĩ kũroneka wega kĩrĩa mena bata nakĩo mũno nĩ maũndũ ma kambĩini, ona ndeto ya maguta gũkorwo marĩ igũrũ na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩho atĩ bũrũri nĩ ũrarũgamĩte. Ĩno nĩ ndeto ĩratuo o ũguo tarĩ ndeto ĩhĩtũkĩte na ndeto ĩthirĩte. Ĩno nĩ ndeto ĩrakirĩrwo nĩgetha Akenya mariganĩrwo. Kawaida mũtongoria angĩcoka mũciĩ, na ũyũ nĩ mũciĩ ũrarĩ na mathĩna, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wa thĩna ũcio na kũũmũrĩka. Na mũno mũtongoria nĩwe ũkoragwo ahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgereria kũhoreria ngoro cia andũ ake. Koguo president hĩndĩ ĩrĩa aracokire gũkũ bũrũri-inĩ, kũndũ kũragĩtwo andũ, kũndũ maũndũ mothe mararũgamĩte, andũ nĩ mareciragia nĩ egũka gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto ĩno nĩgetha ngoro cia andũ icokere gũtuĩka nĩ ciahorera. No ti President William Ruto, ũhoro ũcio ndarĩ naguo, ona ũhoro ũcio ndarenda kũwaria. President Aracokire bũrũri-inĩ ambĩrĩirie kambĩini hau hau, na ici nĩ kambĩini irathire na mbere kũrĩa mwena wa Mombatha. Mombatha ona Kenya meyarĩtie mũno, makoiga atĩ irio itiragũrĩka na makoiga mawĩra mao nĩ gũthira marathira. Ndeto ĩno yothe ndĩnarĩrĩrio nĩ atongoria a gĩthirikari, ira gũtirĩ mũndũ ũramĩgwetete orona hanini, ti president, ndĩnagwetwo nĩ deputy president, ona arĩa mararĩ haha nene angĩ a gĩthirikari, ministers matinacigweta. Othe mararagia ũhoro wa President William Ruto ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩthurwo tamu ya kerĩ. Marĩkia ũguo marambĩrĩria irumi kũrĩ mũng'ethanĩro. President ona handũ ha kũhoreria ngoro cia mũingĩ, aroigaga ũrĩa akahotana ithurano cia mwaka wa 2027, na akoiga akahotana rũcinĩ rwa tene tondũ arĩa maracindana nao matirĩ na agenda. Gĩkĩ nokĩo kĩũndũ kĩrĩa aragwĩtire, nĩ ta gũtua ũhoro ũyũ wa maguta ũkirĩrwo nĩgetha Akenya macoke gũtuĩka nĩ mekũmenyera. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ abithaa anene a gĩthirikari na andũ angĩ anene moimĩte kũrĩa State House nĩ mathiĩte njera-inĩ ya ũgitĩri mũnene ya Manyani mehithanĩtie kũgeria kũgĩa na ũiguano na mũriũ wa gavana wa tene wa Nyĩrĩ wĩtagwo Ndiritu Gachagua. Ũyũ nĩ mũriũ wĩtagwo Jackson Kĩhara. Kĩhara kũratuĩka ohetwo mĩaka 20 nĩ ũndũ wa ũici wa ũhũthĩri wa matharaita, no Kĩhara we nĩ erĩte igoti ũrĩa abithaa a gĩthirikari na abithaa arĩa moimĩte State House mamũcereire njera makĩenda kũmenya ndeto ingĩteithĩrĩria kũninũkia Rigathĩ wa Gachagua biũ, na ningĩ atĩ abithaa aya no mendaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia ũgayania wa indo iria ciarĩ cia ithe Ndiritu wa Gachagua. Maũndũ maya mothe mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo, koguo nĩkĩo gwacaragio ndeto nĩgetha kũmenyeke ũrĩa Gachagua angĩcoka gũtuĩka ndegwĩtiria maũndũ maya maihagũra. Kĩhara we nĩ aroiga atĩ nĩ aneanire maratathi na ndũmĩrĩri ciothe cia bata iria etagio ciĩgiĩ Gachagua nĩgetha Gachagua maũndũ ma kũmũhagũra makinyanĩre. Nĩ aroiga nĩ erĩtwo atĩ ahagĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũheo ũgitĩri na nĩ erĩtwo nĩ egũcoka kũrekithio kuma kũrĩa njera. No nĩ aroiga atĩ ona aheanĩte ndũmĩrĩri icio ciothe cia bata cia kũhagũrithia Rigathĩ wa Gachagua, na Rigathĩ nĩ ma nĩ agĩcokire kũhagũrwo, atĩ kuma hĩndĩ ĩyo atũire o njera, ndarĩ arekio ta ũrĩa erĩtwo, na nginya gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmũrora. Andũ arĩa mamwĩrĩte atĩ amahe ndũmĩrĩri nĩ mekũmũteithĩrĩria maũndũ mothe ma macira make mateanĩrio, aroiga andũ aya nĩ mamũhenirie, mamũtiganĩirie oro ũguo, ona matirĩ macoka njera. Aroiga nĩ kũhenio henirio biũ. We akoiga ahagĩrĩte Rigathĩ wa Gachagua ena kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ maũndũ mothe make nĩ mekwagĩrĩra na cira wake nĩ ũgũteanĩrio, no rĩu akoiga nĩ ekwaria tondũ ndarĩ ararekio na nĩ arona nĩ ahenirio. No rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie kuga aca. Thirikari ĩroiga ndĩũĩ ũhoro ta ũyũ. Ona DPP aroiga gũtiarĩ na kĩrĩkanĩro kĩa atĩ ũhota gũkorwo akĩrekererio, no cira ũyũ ũkĩrĩ o igoti-inĩ. Nĩ aroiga ũrĩa anengeretwo maratathi ma bata nĩ ithe, atĩ na maũndũ macio nĩmo mamũcokire kũmũrehera mathĩna nginya maya nĩmo matũmĩte akorwo arĩ o njera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ĩyo yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, kwĩna ũgwati mũnene no bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa ũingĩ wa ciĩko cia Kenya gũtharĩkĩrwo na gũthecwo na tũhiũ. Aya Kenya magĩthiĩ mawĩra mathaa ma rũcinĩ, mathaa ma hwaĩ-inĩ, ona angĩ gũkorwo mĩciĩ, nĩ makoretwo makĩhũra riboti cia tharĩko na mũno barabara-inĩ, andũ gũtharĩkĩrwo nĩ ngengi cia nyanake na gũthecwo tũhiũ. Riboti ya gĩthirikari nĩ ĩroiga atĩ ũhoro wa andũ gũthecwo na tũhiũ nĩ ũhoro ũthiĩte na mbere na kuongerereka na ũgakinya ikĩro cia kũguoyohia. Na amwe nĩ mathecetwo makagĩa nguraro cia gũtũra, na angĩ ona makoragwo na kwanja. Kũratuĩka maya nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana kana nĩ monekanĩte thĩinĩ wa kaunti 22 nginya gũkũ Nairobi, na gũkoneka Nairobi nĩkuo kũru mũno. Ndeto ĩyo nĩ ũgũthoma ngathĩti ĩno, nĩ ũkũmĩona. No ũgũthoma ũhoro wa gavana wĩtagwo James Orengo, nĩ aroiga atĩ nĩ arĩkĩtie gũtunywo arangĩri ake othe nĩ gũkorwo nĩ areganĩte na thirikari ya President William Ruto. Gavana Orengo aroiga atunyirwo ata arangĩri ake oro rĩmwe arakorire matirĩ ho, ti arĩa mamumaga thutha, ti arĩa marangagĩra mĩciĩ yake, othe nĩ meheretio, na akoiga nĩ guoya arenderio nĩgetha akireki. Orengo e mwahũ-inĩ wĩtagwo wa Linda Mwananchi ũrĩa makoragwo menaguo mena Sifuna, na gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo kĩragithia President William Ruto toro. Orengo nĩ andĩkĩte marũa ma mateta kũrĩ Inspector General wa borithi na agacoka akamakoberia Minister wa Interior. Na Orengo aroiga atĩ maũndũ maya mothe no mohithanĩtio na ndeto ya kabere hĩndĩ ĩrĩa bodyguard ciake na andũ angĩ ake a wĩra macokete kũnyitwo na magaikio njera, na aroiga aya nĩ andũ maikĩtio kinya mwena wa Nairobi, Kisumu, na no maikĩtio kinya kũrĩa mwena wa Siaya. Bodyguard yake anyitĩirwo gũkũ Nairobi, agĩcoka agĩikio kinya arĩ o nyiki kũrĩa DCI headquarters, atĩkĩtio handũ atangĩhota kuonoka na atangĩhota kwaria na mũndũ. Nake PA wa Orengo nake no agagĩtio, agacoka akanyitwo na akandĩkithio ndũmĩrĩri. Na Orengo nĩ aroiga ũrĩa andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie manyitĩtwo na makahingĩrwo njera, na maya atĩ nĩ maũndũ mekĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa president Nĩguo kũrĩ aceraga mwena ũcio. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ingĩra bengi-inĩ ya NCBA maũndũ maku mo. Ũcio nĩ Gatonye wa Bogomen wa kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ agĩtũmenyithia marĩa mau magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwa kũrana na tũkoragwo tũgĩkũrehera marĩa mau magathĩti-inĩ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Ũcio nĩguo mũthia wa marĩa mau magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtanathiĩ rĩ, ndũkĩambe ũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩruta video ta ĩno mũthenya wa Monday nĩ ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio thutha wa kũhutia ka notification bell kau ke hau. Tũcoke tũcemanie harĩa comment section-inĩ tũkorwo tũkĩaranĩria mũno makĩria megiĩ macio twakorwo tũkĩigua mũthenya wa ũmũthĩ. Na ihenya na ihenya rĩ, reke tũrũge kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tũrore ũrĩa gũgũkorwo kũhana weekend ĩno tũrorete, arĩyo nĩyo ya mũico gũkorwo tũgĩthaka nĩgetha EPL ĩkorwo ĩgĩthira na fixture ĩhana ta ũũ. No tũtanamba kũrora fixture rĩ, reke twambe tũrore ũrĩa rigi ĩrũgamĩrĩire ndagĩka ta ĩno ũguo, tondũ rigi nĩ yambĩte ĩgathira. No haha ũguo he namba 4 na namba 5 nĩho hena competition mũno, tondũ rĩu Aston Villa ĩ kĩndũ namba 4 ĩna point 62, nayo Liverpool ĩ kĩndũ namba 5 ĩna point 59, hena ũtiganu wa point 3 tu. Koguo nĩ kuga ũrĩa ũgũkorwo agĩcinda, na ũmenye Liverpool ĩna ĩ mbere na goal difference ya kĩndũ bao 10, nayo Aston Villa ĩna bao 6. Koguo Liverpool ĩngĩkorwo ĩgĩcinda no ĩkorwo ĩkĩingĩra namba 4, nayo Aston Villa ĩkorwo ĩkĩingĩra namba 5. No nĩ tũgweterera tuone gũgũkorwo gũgĩthiĩ. Megũkorwo makĩrũĩrĩra namba ĩno ya namba 4 nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa ũgakorwo akĩingĩra Champions League cia mwaka wa 2027. Ũguo nĩguo gũgũkorwo kũhana. Arsenal nĩyo ĩthiĩte na mbere na gũtongoria na thutha wa gũkorwo ĩgĩkua gĩkombe kĩu kĩa EPL. Manchester City ĩ namba 2, nayo Manchester United ĩ namba 3. Reke rĩu tũrore fixture ya wiki ĩno ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana, kũrĩa Brighton megũkorwo magĩthaka na Manchester United. Mĩbira yothe ĩgathakwo mũthenya wa Sunday, mathaa nĩ ma thinacara. Nayo Burnley ĩgakorwo ĩgĩthaka na Wolves, Crystal Palace ĩkorwo ĩgĩthaka na Arsenal, nayo Fulham ĩkorwo ĩgĩthaka na Newcastle. Liverpool ĩno rĩu ĩgakorwo ĩkĩrũĩra namba 4, ĩgakorwo ĩgĩthaka na Brentford, nayo Aston Villa ĩgakorwo ĩkĩnyitwo ũgeni nĩ Manchester City, onayo no ĩrakorwo ĩkĩrũĩrĩra namba ĩyo 4 nĩ ũndũ wa Champions League. Nayo Nottingham Forest ĩkorwo ĩgĩthaka na Bournemouth, Sunderland ĩkorwo ĩgĩthaka na Chelsea, nayo Tottenham ĩkorwo ĩgĩthaka na Everton. Timu iria na West Ham ĩgakorwo ĩgĩthaka na Leeds. Hena timu iria ciĩ thĩ biũ, timu iria igakorwo igĩthiĩ Championship guoka nĩ EPL season ĩyo ĩngĩ nĩ West Ham, Burnley na Wolves, cigabuatana o ũguo ũguo. Kuma Championship, timu iria igakorwo ikĩingĩra EPL nĩ Coventry na Ipswich. Coventry nĩyo ĩ namba 1, nayo Ipswich ĩ namba 2. Nayo namba 3 ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩingĩra EPL, Hull City na Middlesbrough marathaka fainali cia play-offs nĩgetha kũmenya gatagatĩ ga timu icio igĩrĩ, Hull City na Middlesbrough, nĩ ĩrĩkũ ĩgakorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa EPL. Ũguo nĩguo maũndũ megũkoragwo mahana. O rĩngĩ ngũririkanie gũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũjoin na gũtũcagũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa heri kwa sasa, ngwendithĩrie wikendi ĩihũirwo nĩ irathimo ona gĩkeno o hamwe hamwe. Tũcemanie mũthenya wa Monday. Kwa heri kwa sasa na asante sana.